andu ni makoro makimenya sex is holy. Yes. Kuri aria Ngai etikiritie. Yes. Andu ni matige gwikiraga sex tari waganu. Yes. Sex is holy to marriage people. Tondu kwi mundu wonaga thie kwaria ndeto icio no waganu na nikio wagirirwo uingira thiini wa kihiko giaku karo tiga gugia kata kia mundu ucio ngi neguo ikara na maundu maku and live your own standard. Yes. To avoid many stress. Tondu mundu andu ingi maraingira thiini wa kihiko tondu nionire kihiko kiang'ani uria gikiega ni tuge muthuuri etoro karageria gukira gakarema ringi karokira gagacoka toro ta muririkaniira uri arakugithirie mbu mwire na ruge yo akenagio niyo ikaga wega yani tu maundu twega ni ndona mundu tawe you are the best, you are the best, hakuna mwanaume kama wewe you know athiri nimenete riri gusifwo Hithika muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Maura na woigue unyitwete ugani muno thiini wa tabarira ya umuthi ya This Is Me ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Maura. Wa mbere ni gugucokeria ngatho ni undu wa kwenda channel ino ningi uga subscribe uka like na uga share content itu Ngai wa moyo arokurathima tutioyaga ari undu muhuthu gukorwo we ucagurite channel ino so God bless you so much nawe uta subscribe ite witikire gwikaguo nigetha channel ithie na mbere ona gukura. Itana kwira kiria turenda gwika muthenya wa umuthi ketombe tucokerie mukawa uyu ngatho uria utohete handu ha gwikira interview ni handu njirega gukwira hetagwo Nix and Essis Place. Haha ni barabara-ini ya kuma Thika Super Highway ukwambata na barabara iria igutwaraga tauni-ini ya Gatundu no ndugukinya kuu guothe. Wona handu wahituka tauni itagwo Maram ukwambata hanini ukinya handu hetagwo Riverside na hau ugukorwo gikuhiriria shopping center yuikaine ta Kimunyu. Utana kinya Kimunyu ri o hau Riverside opposite ni ukuona rubao rwandikitwo The Nix Place. Guku ni kundu kwina iharo njega muno na nene andu ni mokaga guku magekira mohiki agene mabukagi mageka birthdays bridal showers na magogona mothe makoragwo makibatarania andu mari kundu nja kundu mungiamba nginya hema ona mungikorwo ni jumuiya yanyu iretha handu ha kuhuruka weekend ri no mukorwo mugiuka guku giikaro-ini giki tondu ni kundu kuri na miti mitheka na riera riega muno. Ningi guku no gukoragwo gukiheo kambuni itiganite kundu gwa gutabaniria micemanio ririkana kuri ona nyumba icio rona thiini wa mbica icio tukureheire hau andu ni mokaga guku na magatabania micemanio itiganite oroho ni tuona ati gikaro giki kiri na nyumba cia gukomborithia na ungikorwo ni ukubatara eni ya motungata mau twakorwo tugigutariria hau no ukorwo ukihurira Wairimu no urugamirire gikaro giki namba ciake cire hau screen-ini yaku. Tucokerie ngatho kambuni ya Brico Homes Limited niyo yumagaragia kirathi gia Karo Kinyugo Maura. Ririkana nturaruguriria project igi thaka muno nitwiriga gukorwo na project kana migunda kuria mwena wa Kamakis iyo irari phase 1 na ni irathirire riu iria twiriga kuruguria ni Kamakis phase 2 niyo turamendia na thogora wa 800,000 Kenya shillings. Agawa waneriria guikara Ruiru kana ku-invest na wigithia wa migunda mwena wa Ruiru ndukahitũkwo ni opportunity ino tondu ona ungikorwo tena kimajika kiu kia 800,000 nituheanaga kahinda ka mieri 6 urihio kahora fatani wambe uigirire deposit ya shiringi 100,000 and what we can assure you at the end of it all ni ukunengererio title deed yaku otoria ari mutugo wa kambuni ya Brico Homes Limited. Namba cia thimu cia Brico Homes onacio nicio ire hau maguru-ini ma screen yaku. Riu ri umuthi tukite guku tondu ntwiriga gukorwo na mugeni ugwitwo Joyce na Joyce ri ni atutariirie wega uhoro wa kuiga uthingu muiritu angigakinya kuhika na rugano rwake rukiendeka muno no makiria yoguo ri haria muthia-ini wa video Joyce ni akorirwo agitutariria mamwe ma mathina maria makoraga newlyweds kana andu aria makorwo mahikania na mambia guikarania na agitutwara ikinya gwa kinya agitwira hihi umwe wa maundu macio ni ta ndwari kana hihi mutumia agakorwo ndareigua kuonana kimwiri na muthuri wake ona kana the vice versa na maundu mangi matiganite ta kuingirirwo ni family kana in-laws. Tumwitite haha nigetha atutamburukiria uhoro ucio makiria tondu
ni akorirwo agitutereba wega muno thiini wa show iyo ingi reke twambe tumunyite ogeni nigetha agitugeithia. Hi Joyce, how are you? Hi, I'm fine, thank you. Asante sana ni undu wa guka. Thank you. No rio muthaka ndroni andu makioya mutumia ucio ni muthaka i. Glory be to God. Amen, amen. God. Amen, Yes. amen. Karibu sana. Asante. Na ni thengio ni gutumenyithania na kundu guthaka uu. Yeah. Guku turekira interview no muthenya wa umuthi. Tunashukuru sana. Yes. Tukiamba ugeithie mwiroreri witu riu nigetha tukimwira feedback irahana atia ya show iyo ingi. Yes. Hi, mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo. Karibu sana ringi na nigetha tutuike wa guteithia mundu wi hau tuhiganie na tutarane nigetha mundu wi hau ringi utete mwihoko na arona ringi ni guthira arathira ahote kwiyukiriria ringi na guthi na mbere na rugendo. By the way, hindi wengi Karo thiini wa tabarire yo twari nayo, kuri andu ingi muno mahurire thimu na kuri andu ingi muno mateithikite tondu ringi mundu ingira kihiko-ini ciragia no yoragerera karugendo kau na riria mawachire video iyo aingi ni maraigire ndigutiganiria ni nguthii na mbere na tori wendo wakwa na ngoro yakwa ikoragwo ni atiriri ni wini one song. Nijui ningi mareroreire no he mundu mwe tu urateithikire kana andu eri kiu nikio gikeno kia ngoro yakwa ona kirikano ni gitwiraga atiriri ati Ngai ni akenagio muno ni mburi imwe eririte gukira mburi 99 iteririte koguo angikorwo he mundu wi hau urateithikirio mweri kiu nikio gikeno giakwa. And that's why you're here again. That is why I'm here again. Wow, thank you so much Joyce for honoring our invite. Tukakena muno nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukiariria muingi na nima ni ngereire comments na ngona kuri andu mateithikite na njira nene muno makimenya ciegie kihinda kiu kia honeymoon na even after andu magioka guikarania. Joyce tukirikiriria interview ingi hari handu wahutirie na njira nene muno na ngwiciria niho nginya nawe mwenyewe unjirite ati ni wamukirite response kuma kuri andu matiganite. Ni wendire gutwira mamwe ma mathina maria matungaga andu aria mahikania mambia guikarania no gitwira ni maundu matiganite. Ndenda nguhe kanya gaka utuhe uhoro ucio makiria. Ni kwenda kwira mwiroreri atiriri andu ingi makihika ri matiplanaga. Mundu agika maundu make ringi wina project ya gwaka nyumba ya kambuni urahingura ya mukawa mundu ni akoragwo na plan but ni ukoraga maita maingi na maingi ri mundu kihiko-ini andu ingi matiplanaga rimwe mekorire ni maingirie ku tondu ringi ona ni ukuigwa mundu tuguthiete handu kesha tukeinuka ri ndona gwitu anga ni gukinya kwina nduma ingi kada ya njira reke ntuthi gwako gatonya gwaka mauku weterere gukihakie nigetha uinuke. By the way, I have a cousin wekiri oguo athiete kesa athie kesa ri and then agikora ndanainuka ni ahikire igwiciye ni agitugania na indo njega kiremwo ni kuinuka ni kuigwa wega agikora andu ingi ri and by the way itanambia ri andu ni makoro makimenya sex is holy kuri aria Ngai etikiritie andu ni matige gwikiraga sex itari waganu. Sex is holy to marriage people tondu kwi mundu wonaga thie kwaria ndeto icio no waganu no sex is holy na ni yagirirwo ni gukenererwo thiini wa kihiko niguo. Haya riu agithie ri agikorie ni akihika no nda planite so ni wega tuke muthenya wa umuthi twiri andu expectation iria wagirirwo weterera wagira thiini wa kihiko to ni nyingi muno. You know ni mwanake akiuria muiritu ri kana riria mwandetaga Karo ri your husband are you are a project to your husband na no muhaka angiamikire sure project ino ni akinyanira no riria waingirire gwake ri project yake kirika riu ni akona thina riri ikiriko ni accomplish. Tondu ringi ni ikaraga akuhurira thimu ukohaje Karo umekula umefaje na venye kunanyesha ulikuwa na sweta akuyoka kurutire akunengere yake kwapi ni kupik tondu wari project yake koguo no muhaka angiamikaga sure ni arathi na mbere na gwaka project iyo na nigetha finally ri ariona ni accomplish na ni woka moko-ini make wariki guko moko-ini make ri you are no more a project. Riu areciria maundu mangi ria ringi egwetha mbeca nigetha ringi agwakire ethe mbeca muthomithie twana turia mukagia kana maundu manyu koguo riria wingira kihiko-ini ri no autweka project ringi
na andu ingĩ makoragwo na expectation ya atiriri riu ndihuragirwo thimu thaa ciothe ranji nĩ ndĩrahũragĩrwo thimũ umiamuka kĩroko na nĩkĩo wonaga andũ ingĩ mũndũ ahika kona anga nĩ aramena anga nĩ tena mũndũ ũngĩ apana nĩ tondũ warĩ project nĩkĩ gĩtũmi oh you are the project you are project hĩndĩ ĩyo warĩ kwanyu okay no rĩu ingĩra gwake rĩ project nĩ yarĩka koguo nĩ aramenya already nĩ akũi tire kũndũ ũngĩthiĩ so andu ingĩ nĩ makoragwo na expectation ati oguo ndĩrahũragĩrwo thimũ noguo ndĩrahũragĩrwo okay kũrĩ andũ magĩkoragwo mahana ũguo no andũ matihananaga na nĩkĩo wagĩrĩirwo ũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku Karo tiga gũgĩaka ta kĩa mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ikara na maũndũ maku and live your own standard to avoid many stress tondũ mũndũ andũ ingĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko tondũ nĩonire kĩhiko kĩa ng'ani ũrĩa gĩkĩega okay expectaga ũrĩa ng'ani ikaraga rĩ ona nĩguo ndĩikaraga no rĩngĩ ng'ani ũcio angĩkwĩra maũndũ marĩa agereire nĩ ũkiuga aca nĩguo na ti marĩa wona magĩtembea na mwendwa wake rĩ maũndũ marĩa agereire matiko mecorete no angĩkwĩra na kũu nĩkuo wĩriragĩria ũkona ona kaba we I agree no rĩu andũ ingĩ tũingĩra kĩhiko-inĩ rĩ twambie gũ face challenges rĩ nĩ tũigua guoya wa gũciana arata tukaigua guoya wa kuga ũkona mũndũ nĩ agire na depression mũndũ nĩ agire na stress ndarenda kwaria muno ni wega hindi yo wambia go face challenges tondu ciikura ni tuguciaria wethe mundu umwe tu angiko ni igwo nduracihota ungishia nake na ti andu othe meragwo maybe no choose your mother angiko ni muigwoine muno nake tondu onake mamu wanyu no wagereire gacira takau angikoro ringi nduri na mamu wanyu ringi wi ofanire kana ringi utigotwo na baba wanyu ri wina uria wakurugamirire no ucie nake aiko ni mundu gutrust kana pastor waku ni kwenda njire ringi mundu rahikite mwaka umwe muthiru kana mundu rafanga kuhika reke twariria aya muno tondu matioi maundu ucio ikarite miaka 6 kana 10 ri ni acite na ndu rakamenya uria guthiaga no ringi heka iritu ke haria karafanga kuhika kana karahikire mwaka umwe muthiru kana 3 ni wagirirwo gukorwo wi ready go face maundu maria ukoragwo wi ready go face maundu maria mangigukora thiini wa kihiko tariu Karo andu ingi meciragia atiriri marriage is all about sex. That is true. Utiri undu ungi no na kwira wonekio mundu aumira kwao ni njaga na nikio Ngai amiumbire na ni yagirirwo go practice so even the Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 7 murume ndagirirwo ni kwiyathira mwiri wake nake mutumia ndagirirwo ni kwiyathira mwiri wake wendo wagirirwo ni kwiyathira mwiri waku rire muthuru waku arakwenda mpatie rire we urenda ni akunengere haya angikorwo hatire kigiririria kingigiria kunengere tamurimo take na ni tuguciaria no ruonaga andu ingire matuaga sexy ni mehia especially andu maragia ruge no twaragia ri matienda kuigua ciugo ici cia gikuyu cia kwaria maundu macio no gweta koigo kana tutekugweta thaa ici tondu no andu cicio media menda kaundu kau nigetha magatenderia yes ni wega kugweta gatugo tatu mwi nyumba na maundu mau ni matuma mundu mu keep your marriage life free. That is true. Tondu ria mwari mwanake na muiritu ri undu ucio ni wa mukenagia muno koguo mungi utiganiria ri ngwiciria hau ni hari haka friction kanini na ni wega Joyce wakoro wauga atiriri andu riria uhoro urariririo magatiga kuoya tawaganu tondu he ndagitari ndehaga haha ugaga cararuku kiria giothe kirathie kina mbere thiko cia mbere ngimurehe andu maconokaga ona mathikagiriria na volume ya thi gutire mundu urenda guthikiriria riri undu ucio awaniriria Nuthiaga thiko ici makiuga Karo wa inyathio na ngagitikira tondu riri uhoro ucio no nginya ungiario so Joyce you're free just go ahead toni andu urathomithia the Bible says andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo especially ithu tuko tuhonokete ni tukona kaurimo gakoragwo keho ringi urenda guikara ndukwaria undu na wi gwaku mucii ni wega by the gukorwo na principles taru nie miario iria ingeria gwakwa ri ndiagirwo kwaria na rume angina kuja because ndiagirwo gwikira mihaka but riria we gwaku mucii you are free to talk with your husband uria wothe ungiaria because ni murata waku ona aria atungatiria matutungataga ni maigaga atiriri riria nie ndi kanitha ngoragwo ndi mutungatiri na ndainuka gwakwa mucii ndi muthuri wa mutumia ucio kana ndi mutumia wa muthuri ucio kana ithe wa ciana icio koguo
andu ni matige kuona ati maikaraga ati ko no kihunjio asa ona ko ni maragia maundu mega magutuma riri relationship yao grow strong niguo riu ni gwenda kwaririkaire tukwenda ndikeria atiriri rira wingira thiini wa kihiko-ini ni wega guthie premarital counseling ni prepare mundu ko face challenges iri korago thiini wa kihiko ni ndakorwo ndahutia ndaiga atiriri andu meciragia marriage it's all about sex na ingithi tutukingira niguo tweciragia na ringi he mundu wingirire thiini wa kihiko ringi ni gukorwo ni aga wira akiuga ringi ndana muthuri that is the final ati ku ni kuo nguona gikeno we no ungethera gikeno giaku niguo we no ungiota kwethera gikeno giaku na ngikorwo ndwiyendete na ngikorwo we ndwikenagia don't expect ati mundu ngine uka kurehera gikeno no muhaka we wiyethera gikeno ona nigetha rio kigira kihiko-ini ri gikeno kiu mugukenukanira kunyua muri othe gikeno kiu no ni uru muno ati respect we ndukwenda oingira thiini wa kihiko-ini ku ni utaragira mundu ungi ati no gukurehera gikeno no muhaka wiyende kenguria kiuria Joyce wauga ati kaingi riria andu marahika ri kana makihikania ri monaga ta kuonana kimwiri ari uguo undu uri okumaturia kai giko giki githia kundu gikaga tutaririe itumikana ni atia guthiaga na riu rira mundu ingira thiini wa kihiko-ini ri au niho gwenda kuga muhiki akorago eriri kana muhikania challenges undu wa mbere ringi mundu ingira thiini wa kihiko ni tuge mwiritu ni ohanda wohanda ri hormones ni cicenjagia na ringi uria urari na mayo magukomania na muthuru waku ri ni ukigwa ni mathira na matirenda maundu macio koguo nake mwanake ri ni agirirwo gukorwo eridi undu uyu ndirakenagirira muno no uke hindi ucenjie tondu miri ndihananaga kwi mundu ngienda piu na kwi mundu ngimena mwanake rira mutumia waku akinya handu ni ari mu maundu macio kana ndarenda ri wagirirwo ni gwika atia taru ni kuri andu ingi wonaga mundu ni ambia kumena mutumia ni ambia guthire ngi ku discuss na aratake na kwagirire ukoro we very careful aratare muceraga nao tondu kwi mundu ngikwira ko gutura uguo etha handu hangi na hau na pia andu aria mahikanitie rira mutumia waku ena nda it is very important kwaga guthi gukomania na hiki angi nako tondu urathi ukagira ma covenant mangi ukarehera mutumia waku nena nda koguo ni wega mwanake akoragwo ehariririe no hakinye handu mutumia wakwa remo ni maundu maya but I don't know why arume ingi mati understandaga mona mutumia wakwa ni kumena kana hire ngidira perform rigi akiuri kahitara perform akambia kwinyarara aca tigo perform ta performaga ni mwiri wa mutumia wa cenjia na wa cenjia ri no muhako nawe u accept no tondu ndugucenjia mieri yo yothe kenda ri muhe kahinda mieri 3 ya mbere ya thirari ugicokereria indo-ini ciaku uthi na mbere na gwika atia na gukena na gukenereruka undu ungi wa keri ungituma mundu afecaga riri ingira thiini wa kihiko-ini ringi no gukena ndwari ringi mutumia arware kana mwanake arware wagirirwo ni kumenya these are just battles tondu nake Ngai riri ombire kihiko-ri niwe mwambiriria wa kihiko is the foundation of the marriage na ngoma ni ageragia muno kurehe maundu maingi maria ngiona undu ria Ngai ambiriirie ri ndunakinyanira koguo mwanake kana mwiritu ni agirwo kumenya atiri ndwagirwo gutiganiria mutumia waku tondu ni arwara ndwagirwo gutiganiria muthuru waku tondu ni arwara maybe no test uragererio why you ready for this marriage na nikio turaiga mundu ni agirirwo guthi premarital counseling nigetha umenye maundu mari ungiface ri wirinde kumaface tondu karo ringi mundu no arware one ahandi gukiririria na andu ingi manatiganirio thiini wa ndwari muno andu ingi manakorana na accident ukakora mundu ni ehereire please angikorwo ni wahariria kuingira kihiko-ini be ready to face challenges be ready anything can happen anything can happen but angikorwo ni witikitie Ngai gutire kirima Ngai angiremwo ni gukiharagania giothe ni harabatara o Ngai muingi ria wigira thiini wa kihiko especially generation iria twinayo ni marabatara kumenyana na Ngai tondu gutire undu ungihota hatari Ngai na Ngai igaga we niwe kiambiriria kia maundu mothe undu ucio ungi wa gatatu no rejectwo ni aciari amwena wa mwiritu no rejectwo ni aciari amwena wa muthuri kana mwanake rejectwo ni aciari amwena wa mwiritu
na rĩngĩ mũkĩhikania rĩ matiaragia but all of a sudden rĩ wona nĩ kwagĩa to changes mwanake angĩkorwo nĩ watuire matua mau ũcio nĩwe mũtumia waku wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama nake nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmũnyitĩrĩra tondũ rĩngĩ ngoma nĩ arehaga tũndũ ta tũu nigetha onekana nĩ ũgũtiganĩria please enda mũtumia waku kĩrĩa wonire thĩinĩ wake rĩ tikio mũndũ ũngĩ angĩona stick hau woneire na aciari ingĩ no nyende kwarĩria aciari rĩngĩ aciari angĩ nĩ maigaga atĩ no nyende mwanake wakwa akahikia mũndũ wa family fulani ũkore ndanahikia mũndũ wa family ĩyo fulani please accept decision ya mwanake waku kana mũirĩtu waku yes nĩ tondũ agĩthura ũcio rĩ rĩngĩ nĩ atũnganĩte na ingĩ ona rĩngĩ mena mbeca na makamu heart break but ucio onire mwega ri mahoyagirei and you know the aciari nio ngai citu cia keri na ni uru muno rigi andu ingi ni maturaga na mathina na mohetwo ni maundu maingi ni undu wa aciari kwaga kurekereria aciari aciana ciao na kumarathima please muciari etikira kurathima mwana ucio waku na nigetha mahote gu continue na family yake undu ngi couples makoraga riria maingira thini wa kihiko-ini ringi mundu akadiri kugia mwana na andu ingi ihiko ciana thira tondu ringi mwanake ni athikiriirie aciari yake akirwo ugutura uguo tari watuciara mwitu ti umwe ndugie nongi let me tell you we urahariria kuhikania thina ndukoragwo na muiretu tu ona we mwanake no ukorwo na thina maybe sperm count ciaku cikorwo cie nini please utanambia gutua matua kana utanokirirwo ni andu ni wega mu face kana muthie muone gynecologist mwe hamwe nigetha mumenye thina wiha angikorwo hatire thina ri hana ndamakire ni kunyururio she waited na nga ihinda ria kiria kinya kimurathima my friend na ringi wi hau no wahikire nduri wagia mwana ndugatiganirie mundu waku ati ni undu wa mwana by the way andu makihikania matihikanagia ni undu wa ciana tuhikanagia ni undu wa wendo na hemwe ni waugire oguo yes Dennis Mutara tuhikanagia ni undu wa wendo koguo ri ciana ciukaga ire kiheo kuma kwi ngai ciukacire kiheo uria mure enjoyaga sex na mutumia waku ri tia kwambi gukenia tiga gukenia mutumia waku ati tondu nweterera mwaka umwe miaka iri na hatiri mwana eterera ihinda ria ngai nituonete andu ingi muno metereire na makarathimwo please angikorwo ni urahika angikorwo ringi wiki hiko-ini na ngai ni endirite kumuhe mwana at his own time mama undu no mariagirira he bata gweterera ngai yes he bata gweterera ngai wow that is very nice Joyce ni ngwendaga utwire atiriri ihinda-ini riri wauga uhoro wa gukirirwo ni in-laws ri tungihandwo ati uhoro ucio uguo tari muiretu no akorwo agiukirirwo ni mwena uria wa mwanake nake mwanake no akorwo agiukirirwo ni mwena uyu andu aingi ni maremagwo kuhando no gakora riu ni kwagia ndigano yek mwanake uyu kuhikitie kana muiretu uyu ukuhikiire ri we ni muraiguana in-laws nio menaga thina hau hathiaga atia ni muthuri wagirwo kwihanda nigetha huhokano ici tiga gukai especially kuma mwena wao kana ni muiretu eke atia ni uri ngiuga ri data Joyce ri agikorwo we mwanake ucio niwe muiritu uria wonire ni mwega na hatire tundu urona tungituma mutigane please enda mutumia waku ni ukuona mwanake ungienda mutumia waku aciari aku ni makamwenda makiendaga na matekwenda tiga kumekaga topic riria wainuka ati marenda mu discuss cia mutumia waku we ni wae mutumia waku muhoyagire ngai anile mwe ngomane imwe cikoragwo ni maroho ngoma kamenya gugirira ciari nigetha mutigane no ngikorwo nikio ndiga mahoya ni important ungikorwo utari very wise mugukora ni motiganire ni tondu wathikiriria ciari aku mahoyagire ngai atue tumetikire kiria wendire na ngoro yaku koguo ni wega muiretu kana mwanake ringi ni wamenirwo kuria wahikire kakwa magoti utakire undu ngai aremagwo gutiri undu ngai aremagwo karo na yothe metagirira Jehova gutire hindi ari matiganiria gutire hindi ari matiganiria hindi tukoragio horo wa challenges iria tikoraga ringi andu mahikania ri ringi mwana muiretu ni athiaga urahikire ringi wi virgin ndureva otarugano ria wirega gutuhe yes ringi ku mundu tari wa atariete premarital counseling na ndoyo horo wa family planning yes athie makomania na agia nda hau
mwanake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo very supportive tondu andũ aingĩ wonaga mũndũ nĩ agĩenda ndarenda nginya kũrĩa mwanake nĩ aramenyerete ainũka agakora irio nĩ hiũ ainũkire ti kũruge ti gũthambia nyũmba ona njuĩrĩ mũirĩtu ndacanũrĩte yes na nĩ wĩnda ingĩ nĩ citũmaga nginya we ndũremenya maũndũ nĩ macenjia please mũsupport please thiĩ riko rĩu mũrugĩre Joyce Daisy nĩ kũmatukũra maramatukũra makĩmaikagia nja hai Daisy tamarĩrie Daisy maramatukũra makĩmaikagia nja coka kwanyu niĩ manonyere kwari especially gĩkũyũ gitũ kũrĩ andũ maceraga na andũ magatarwo ũrĩa gũtagĩrĩire angĩkorwo icera-inĩ gũtaraga atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrugĩra mũtumia waku atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũrehera pamper ndwagĩrĩirwo no kĩhiko nĩ gĩaku mũtiahikirie mũtumia ũcio mũrĩ andũ erĩ nĩguo na angĩkorwo nĩwe mũkomanagia nake rĩ na nĩwe akenagia rĩ nĩkĩ kĩratũma ũthikĩrĩrie advice cia andũ angĩ cia gũgũte yes akamucio waku angĩkorwo ena nda mana ndarehota mũrugĩre mũsupport ũrĩa arenda nĩgetha nake aima stage ĩyo rĩ magũthiĩ na mbere na kwenjoy maũndũ maku andũ marerigagwo atĩrĩrĩ ng'ani ahotire kũrũgamia mũciĩ wake atĩa atĩ maũndũ marĩa wĩkagĩra mũtumia si lazima uende ukisema na huko it is true na gũtirĩ mũndũ ũkamenya mwahinga mũrango mwaingĩra kwanyu ona marĩmenyera kũ nĩwe ũteng'ũrire thuburia nĩnjũĩ athuri hau mahana ta mangĩcokia nao mwena wao rĩ mekwo atĩa matikauge tũgo mũtumia ateithio rĩrĩa mũritũ rĩ nao by the way nĩ kwenda kwarĩria rĩrĩ atumia ndĩmerere atĩrĩrĩ sexy libido ya mũthuri ndĩkoragwo ĩkuo throughout kũrĩ mwere ũngĩigua mangai ũmũthĩ na hitaji nĩ batie ũmũthĩ nĩ batie tondũ nakĩo kĩrĩkanĩro kiugĩte ndũkaneathĩre mwĩrĩ waku rĩmwe rĩrĩa mũthuri ena stress rĩ libido nĩ cithiaga thĩ rĩmwe rĩrĩa mũthuri rĩngĩ ena condition maybe diabetic libido no cithiĩ thĩ no nyende kwa advice mũtumia wĩ harĩa rĩngĩ mũceraga na mũndũ atiragĩkwĩra ũrĩa hwaĩ arĩirie akiuga mbu nayo wamenya nĩ ũrĩa makenereire kĩhiko nayo wamenya ona ndiĩrĩgĩte mĩeri ĩtatũ nĩ yathiĩ gũthira ona ndwĩrĩgĩte please angĩkorwo nĩ wamenya situation ya mũthuri waku ũrĩa hana rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũsupport ĩno by the way Karo mũthuri no akorwo ena stress ndareigua nĩguo rĩrĩa mwathiĩ kĩgongo ndaigua gĩta kĩgongona reke ndĩkĩhũthĩre tondũ niĩ nĩ nyendete kwaria me kendie kwaria me mũno ndĩkĩhũthĩre ndĩgĩtue kĩgongona ndukana kwaria no ũgĩgĩte ũrĩa wĩtaga Joyce witũ tondũ rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa na nĩma rĩrĩa mwathi gũkomania rĩ rĩngĩigua mũthuri ndarenda rĩ na rĩngĩ nĩ stress nĩtuge maybe ndarĩ na condition ya health ũtirĩ ndũramũgia ndarĩ na diabetic ta maka wagĩrĩirwo nĩkũ nĩiguaga nĩwonaga kana rĩrĩa kambia gũkuruma nĩgakinyaga stage gakambia gũtamba mũciari ekaga atĩa gũgakenerera yes come you can make it nakana kama kena hinya yes nakakambia gwĩkagwo mama mũtumia agĩatĩa kana gakenaga mũno no kona nĩ gakinyũkia ikinya rĩngĩ na rĩngĩ matatũ mana finally gakariũkaga ta matandatũ no konia atĩrĩrĩ yes you can make it rĩu nĩ tuge mũthuri toro karageria gũkĩra gakarema rĩngĩ karokĩra gagacoka toro ta mũririkania ira ũrĩa arakugithirie mbu mwĩre na ruge ĩyo akenagio nĩyo ikaga wega yani tũmaũndũ twega niĩ ndona mũndũ tawe you are the best hakuna mwanaume kama wewe you know athuri nĩ mendete rĩrĩ gũcibwo na mũthuri oĩ nĩwe the king na marĩrĩa wa mwĩra ũguo ona imana stress you will make it bu kuga bu shikilia karibu nianguke sasa
ati ni wega muthuri kabethe we muthuri ni kenaga muno riria ahero yes wewe ni mwanaume na ona githi na bara hey ririkana gorerirwo akimenya na ego yake ni atuika suit yes no riri wa mwira atiriri ni ureka hatia ni kuri andu angi meraga athuri ciugo njuru muno ati wewe katia tanguku tanguku kaugo ganyitwo ri atumia nirona kaugo gatengeretio kaugo gagatinira gathira regaire mundu akomereria kera muthuri uguo ni kuri andu makoma hano uguo andu tihananaga it is true tihananaga na he mundu yes kuri andu makome don't care of course me don't care ona feelings cia mundu matimaka ya mwenzake you're right tondu bado no kuri athuri meraga mutumia one nini yuri kwena katanayo you know mutumia ucio akemena akeira it is good ukamwira riria na stress don't worry yes ni ungenagia ria ringi even now you can do it you can do it let me tell you Carol hey kedia kwaria muno no atuhe example njega muno riria kana karageria gutamba the same way you cheer them on na makahota gukinyukia makinya that would also work for your partner wow very important another thing it is very good come appreciate last time ndagiria atiriri wakati nilikuwa honeymoon the third day ni ndahoire na ngira Ngai ni thank you nyeguo na kuri andu tu Joyce manyitire ati ni day 1 yes reke tutumere waugire day 3 na no atwirire experience ya day 1 yes etiguo so we are talking about day 3 ndirio maundu mahotire guthieka wega ona kirikano ni kiugaga cokie ngatho mwarikia maundu maya na ni andu ingi muno by the way jaritie nao after so iria turarutire maranjira ni ora ndarikia ni njokagiria Ngai ngatho yes I have a friend of mine aranjiririe uguo wow ni njokagiria Ngai ngatho ni kuhe mundu ura perform si kawaida it is true atumia ni tutie kuona tari kawaida angikorwo mawina mundu urahota you just thank God ugacokeria Ngai ngatho ugacokeria Ngai ngatho cause tondu ni uratuma hiko ikue andu magathi gucaria ikeno nja wa hiko ari angi no ko maroragirwo you know na ringi ni kaundu karikani ringi ni nyumba tarihite ningi ni rahota kugura irio wega umuthi ruwe wako hamuonia he is nothing please ni wega kumu support spiritually and physically tondu ni uru muno muthuri na ku thiini aiguite gutiri undu angihota oima ndakoragwo na hinya wa guthi na mbere so it is good onokorwo financially when you ekio but maybe wira ni urathiria wathie thi mwire onokorwo wira withiri kwi maundu mamwe ugeragia kwi maundu mangi ukoragwo wi perfect na muthuri ucio ni ahotaga guthie na hinya wa guthie na mbere na nikio wonaga andu aingi ringi mundu arenda guikara na kuo uguo ringi ona ndanyuaga njohi ringi ona ako maybe kwa ba eba-ini aikare tu mathaa mathiathie please ni wega tutige kuraga iko citu ni undu ringi mundu ena stress ni wega ku appreciate ririkana undu cio ana gwikira tiga kuririkana thaa ici ina hau hangi ekiri atia nigetha hote guthii na mbere na ni wega ku appreciate muno wow that is important Joyce ndarikana oranjirire thimu-ini atiriri ona korotu irumo ihinda inini mundu akauga ni wega macokia ngatho cokia tu ngatho cokia tu ngatho oh you're such an amazing ngatho na nini hoyagira Ngai riri ona uria wi hau utari na muthuri Ngai amaririkane na mundu ndakanemene kana wina ciana igire kana wina ciana ithatu tamaka Ngai ene no buru waku ni tuonete andu ingi magireire challenges ini ringi kihiko ni kiamuremire akiuga ni ndikugio ringi agithie na akihoya Ngai ndathima ringi na makarathimwo ni Ngai so ni no nyende kumomiriria gutire mundu Ngai ateciragia na ndutumia aria hiku angiko ni muceraga na mundu utari muthuri utinda ukimwiraga maundu ma sex tiga gutinda ukimwira cia muthuri you know my husband you know my husband yesterday took me somewhere you know my husband yesterday you know na no ko mundu ona ni gukwirwa kwiriirwo ni muthuri yes
na ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũkĩona you are more important than him or her tondũ all of us we are candidates ndũĩ rũciũ gũgaki atĩa so no nyende kwĩra mũndũ wĩna mũthuri tũraiga maũndũ maya ũmũthĩ tũhonokie kairĩtu ke harĩa karahikire hwaĩ kĩhiko-inĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe na nigetha rĩa kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ kangĩgatũngana na mũndũ tarĩ mũthuri rĩ kamenya ũrĩa gĩgũikara na angĩkorwo we nĩ ũhikĩte mĩaka 40 mĩaka 30 na rĩngĩ wĩ mũrata single mother muhoyagire mumagiririe but not all the time kumwiraga ũramũganĩra nĩ mũndũ ona kena feelings ta imagine mũndũ okitaga kwĩra atĩrĩ atĩ hwaĩ ũrĩa yani njugithĩtio bu wamũtigaha wamũtiga rĩngĩ agĩciria you know nĩ wega tũmenyagĩrĩre ngoro cia andũ arĩa angĩ yes ngoro cia andũ arĩa angĩ na mũndũ ndakanemene Ngai akoragwo na bata ithuĩ bahithĩ Karo kuna watu waliniambia niwaombe sana. Wow, on the show? Yes. Nice. Yes. Rigi mundu ethete muthuri hajapata. Kwanza that one is a challenge. Yes. Sorry to cut you short. Guko thĩinĩ wa kĩrathi nĩ tũrĩ show ĩtagwo I Need Love. Na for now we've taken a break unfortunately. No nĩ tũrĩcokereria. Tondũ Joyce reke ngwire andũ nĩ maretha thuri na rĩti nene mũno. I'll tell you that sometimes twĩkaga show ĩyo hwaĩ-inĩ but by morning I have more than 2,000 messages on WhatsApp. Cia andũ requestĩte marenda partners. Rĩu ndakinyire handũ ngĩamba ngiuga dear Lord, what can I even do? Tondũ athuri arĩa rĩu makũ approachĩte rĩ nĩ athuri ta 20 no request cia atumia rĩ no igua irathiĩ ngiri na kĩndũ ũkarigwo ũrĩa ũgwĩka. Please pray for them. Tutawaombea tondũ no nyende kũmĩrĩria mũndũ hau atĩrĩrĩ Ngai nĩoĩ rũbaru rwaku harĩa rũrĩ na ndagakũhe tu agakũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire akũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire koguo mũndũ ndũkorwo nĩ hinya na ndũkone Ngai tariganĩirwo nĩwe at the right time Ngai no agakũrathima. It doesn't matter the age kĩrĩa mũndũ atagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũkua ngoro kuna we totangĩhota totarĩ mũthaka totagĩrĩire imagine Ngai he mũndũ akũigĩire nĩguo and at the right time Ngai no agakũhe na mano nyende kwarĩria kairĩtu ke harĩa nĩ gatuire matua gĩgũtũrio thingu. Please sex ti proof atĩ nĩ wendete mũndũ kana nĩ akwendete atĩ repeat yes sex the proof aga mũndũ atĩ nĩ akwendete kana nĩ mwendete it's not kaza hivi yes hivi kabisa. You know nowadays nĩ kũrutita hĩndĩ itũ tondũ hĩndĩ itũ gũtena maũndũ maingĩ mũno ma social media. Thaa ici Karo mũirĩtu nĩ amenyana na mwanake na ndamũĩ hwaĩ-inĩ makahũrana video call. Okona mũirĩtu aronia mwanake njaga yake yothe ũrĩa ĩhana mwanake ũcio rĩ mũtirĩ nake no wa rĩngĩ ena kũu rĩngĩ Kitale we wĩ Nairobi warora ũkĩmuonia njaga yaku rĩngĩ college egũthi kairĩtu kangĩ na hau erĩkĩrie thĩna wake tondũ wamwambũrũra athiĩ kũ wamwambũrũra athiĩ kũ. Please no nyende kwarĩria generation itũ na mana tondũ matiraigua aciari tũmahoere tuombe sana. I agree with you. Tiga gũtinda ũkĩhũrwo mbica at video call wamuonia you know hitha kaza kabisa nigetha adima yake kĩndũ kĩu atariona. Yes, leave some room for imagination. Yes, imagine tu no nyende kumera sex cannot prove ati mũndũ nĩ akwendete kana nĩ umwendete. Cause kuna mtu atakutumia no takia Jerry no takia lady na hau na ndatindanire nawe. Yes, and ria we iga cirude nĩ atumia aria atungania na Kamau agacamithia atungana na Joeli agacamithia atungana na Kiarie agacamithia. Ta imagine Karo ũcũnithĩtie andũ acio the na hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũringĩra itherũ mũikaikaranie ka mũtũranie. Imagine please na nĩ kamwe gakorwo gega spirit kada imono mtu amerushu hiyo spirit aezi ka hivyo lazima ojeshe mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya maũndũ ta macio nĩgetha ona ũkahoya Ngai tondũ kũrĩ andũ meigaga siwezi ka hivyo atia ona nĩ ndĩronaga thĩinĩ wa andũ comment ya hĩndĩ wengi makiuga ai ni wongo it is not possible ini wongo but Ngai nĩ arĩ matigari make and that's why ato preserve at that time
nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa kanitha-inĩ atuĩte matua ndikwĩyananga nĩgetha tũmũmĩrĩrie tondũ andũ airĩtu aingĩ makinyaga kaĩnji kangĩ akona anga nĩ njikarire mũno sinionjeshe maybe nyone kana hihi nĩ agũgĩtĩkĩra ũcionjeshe kaivo kaza kabisa tondũ mahota kuonjesha alafu mũndũ ũcio aimĩrie na imĩrie wimene na andũ aingĩ mamena karo ũkona mũndũ nĩ ingĩra in the state of depression ndendaga maũndũ atũrage hingĩire aratarare no ndaracera no yes you know tondũ ekirwo kĩũndũ no ndamenyaga eciragia rĩngĩ ndeka ũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ nĩ ũgapruvĩra kada nĩ ndĩmwendete please usipatiane kaza kabisa na no wega ona aciari arĩa mena irĩtu na arĩa mena anake tarĩu kamwana karĩa gaku Karo hoyagĩra mũtumia wake kuma rĩu thaa ici yes rĩu kena mĩaka 10 kena mĩaka 10 eraga mwathani ndahoera mwana ũyũ wakwa mũtumia wake harĩa rĩ Jehova Ngai mũ preserve her mũ protect Jehova like akorwo nĩ mũtumia oĩ Ngai you know why Karo tutiũĩ generation ya rũciũ ĩgakorwo ĩhana atĩa angĩkorwo ya thaa ici hana ũguo rĩ tarĩu niĩ ndĩ mũirĩtu rĩ nĩ tene ndwagaga gũcogothwo na kũu itũra-inĩ na kĩhĩ gĩgakuma thutha gĩtirenda kũmenya gĩgakuma thutha na ndanaimwo thutha ona niĩ ndathiaga ngona ũrĩa nĩ mũthee wacomoka harĩa ngũingĩra kwene nĩgetha mũthee akorwo ahĩtũka ndakanyone nyumĩtwo thutha nĩ kĩhĩ because of respect thaa ici Karo especially andũ arĩa maraikara ma estate marĩa marakũra ũrathiĩ wakora mũirĩtu waku harĩa arakicĩrwo rũthingo-inĩ nĩ mwanake na ndũrĩ na ũhoro matiramaka ona nĩ mekũrĩkanĩrio hau na matiramaka do you know why nĩ ũndũ wa ĩtagwo pressure peer group influence rĩngĩ mũirĩtu ũcio nĩ mathire na aratake manyua bangi tondũ bangi thaa ici ciranyuo nginya nĩ irĩtu he hĩndĩ ndĩrathiaga show kũrĩa All Times TV ngĩthi ngari-inĩ na makanga gĩ-complain mũno akiuga Ngai tũkwenda twarĩrie irĩtu itũ atũrĩa makoretwo na challenge kĩroko thaa 11 magĩthiĩ wĩra marakuo irĩtu a university manyuĩte piũ mũirĩtu ũcio na ndaremenya rĩngĩ mũciari wake ma nĩ ng'ombe endirie nĩgetha ũke athome rĩngĩ mũciari ũcio nĩ rũni akuire mũirĩtu wake athire university no rĩrĩa akinya university akĩgĩa na group ĩtarĩ njega yes rĩngĩ weterire mũirĩtu waku a graduate ũretũra rĩngĩ mũirĩtu waku nyonire maũndũ matarĩ mega ona gĩthomo ndarĩkirie so nĩkĩo hau ndĩraiga atĩrĩrĩ aciari tũhoyagĩre future husband na future wife aciana citũ ona rĩrĩa mũndũ ena nda rĩngĩ wamenya nĩ gatũ ũkera mwathani mwana ũyũ mũthuri ũrĩa ũkamũhe kana mũtumia ũrĩa ũkamwe mwathani mũige wega mũ preserve which is very important just that is very important ona ndĩronete kũndũ kũrarĩ na seminar ya gũthomithia aciari kũhoera ciana ciao which is a very nice topic once again wa introduce nĩ tũrĩoka twarĩrĩria ũhoro ũcio wa kũhoera ciana citũ it's very important wow very very rich topics wenacio na nĩ ũkũnjĩrĩte you'd want to pray for the people who requested you na before tũkinyĩte hau harĩ ũndũ hihi tana kũria ũngĩenda kuongerera show-inĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga na njĩra mwĩroreri rĩ mũciĩ ndwakagwo ta wa wakini na cia mũciĩ tisomwo kwĩ maũndũ ũngĩona thĩinĩ wa mũciĩ waku utagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũgĩcia wagĩrĩirwo tu nĩ kwĩra Ngai for example angĩkorwo mũthuri waku Libido ĩthĩ angĩkorwo rĩngĩ mũtumia waku rĩngĩ atumia nĩ magiaga infection wacha kuenda ukisema na huko tondũ mũndũ ũcio egũkũ advice utangojea apone mpaka lini si uende na hapo please ni wega andũ maka-understandana andũ maka-understandana tondũ rĩngĩ mĩciĩ ĩtetwo nĩ gũtinda ũgĩ Maria maku ma thĩinĩ unataka kuambia kila mtu please ni wega protect secret imwe cikoragwo nĩ ciaku na uri ingiuga he muthuri na mutumia ni kaba muthuri atue mutumia wake murata nake mutumia atue muthuri wake murata ucio mana uyo ngigukenia ucio no ngigukenia na athuri matigage andu ingi maigaga atiriri na aciaria na hau gatene baba itu makorie me stone face
mami tu mametigagira muno Nima. muno please make ucio mwena ake nyumba murata waku But you are right to makora messed on face. Kĩndũ gĩkĩ kĩa friendship tũtioĩ mũno thĩinĩ. Yes nĩ matĩanĩte no ũrata tũtiawonaga. Tũtioĩ. Na rĩrĩa watua mwenzako mũrata waku ona mũgĩthi harĩa hangĩ. Yes. Mambo ita flow. It is true. Ita flow. Tondũ kũrĩ andũ marugagĩra mũndũ. Watwĩrire nĩ ta kĩ icembe. Icembe. Niarimire. Make your friend make your partner a friend. Ani ukumutumira ka message. Aki leo lazima. Leo. Mũndũ ũcio na kiuma kũrĩ ima. Aroka ena my expectation. Good. Aroka na expectation na harĩrĩirie. Koguo nĩ wega tuikare na wendo na tutue Ngai witũ mũtongoria wa mĩciĩ witũ. Tondũ tingĩhota tutarĩ na Ngai. Tutarĩ na Ngai. Na rĩrĩa tũhikĩte rĩ, wacha kuringa. Hoyagira muciĩ waku no hoyere ucio tari. Yes. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maiguaga kuri mutumia we hau tari muthuri tangĩcera mũndũ wĩna muthuri tondũ areciria gũcera nake eciria ndenda kumutiria. Yes, na andũ aingĩ mana hatwo. Please nĩ wega tũmenyagĩrĩre ngoro cia andũ arĩa angĩ rĩrĩa twĩ kĩhiko-inĩ. Na aciari matuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa ciana. Na we mutumia we hau ona ĩkorwo ndũrĩ waciarwo nĩ mũrũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ ku-understand atĩrĩrĩ to muhaka okay nĩ kũrĩ gĩthomo gĩkoragwo kĩho nĩgetha kairĩtu kaime kana kamwana kaime nĩ aciari aingĩ na hutene matiathomete ithomo ici nĩ gũkoragwo na Y chromosomes na X chromosomes na angĩkorwo mũthuri akuĩte X na Y rĩ no nditamainaga kĩrĩa kĩroima tondũ andũ aingĩ mathiaga makaiga nĩ tũratarĩrĩire haha nĩho tũkũgĩra kairĩtu na rĩngĩ gũkahĩngĩcana angĩkorwo mũhetwo tũirĩtu iganĩrai natuo angĩkorwo mũhetwo tũhĩ iganĩrai natuo mwana nĩ mwana ĩni na society gatiga gũthethera mũndũ wĩna tũirĩtu kũgĩra kahĩ ciana nĩ ciana. That is true. Wow, thank you so much Joyce. That was very informative. Nĩ ngatho mũno on behalf of mwĩroreri witũ rĩu rĩ ndũgĩtũrĩkĩrĩria show. Yeah. No nyende kũhoera mũndũ wĩ harĩa wĩ heartbroken ũrĩigua ndangĩthi na mbere. Ngai witũ niwe twĩtĩkagia na Ngai witũ niwe ũtwĩhokete na rĩothe metaga Ngai witũ ndarĩ mariganĩrwo. Nĩngwenda tũhoe ndagĩka ĩmwe na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twanyiha mbere ciaku Mwathani tũkĩhoera mwĩroreri wĩ harĩa Jehova Ngai akinyĩte mũico nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩake gũkinya mũthia nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩake Mwathani gũkorwo gĩtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Hena mũirĩtu na mwanake wĩ harĩa Mwathani akoretwo akĩhoya partner. Baba we nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko and you are the Genesis na ugĩte Jehova Ngai ũheaga mũndũ o kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩngwenda Baba ũririkane mwanake wĩ harĩa kana mũirĩtu wĩ harĩa Jehova Ngai ũrĩtwo nĩ hinya ũmũhe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ririkana mũciĩ ũcio Mwathani ũrathi gũthira ũrũgamie rĩngĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku mũthamaki wa thamaki. Thank you Father because of this soul ya kirathi gĩa Karo Kinyugo Mwathani Jehova Ngai gĩke Mwathani ũthi na mbere na kũmwĩka wega atuĩke kĩrathimo kwĩ andũ aingĩ atuĩke kĩrathimo Jehova Ngai kwĩ andũ aingĩ Mwathani na nĩgetha rĩrĩa marerorera Jehova Ngai ngoro ciao cikaima cihonete ngoro ciao cikaima cihetwo mwĩhoko Mwathani. Baba twahoya Mwathani ũthi na mbere na kũmeka wega na kũmagitĩra makĩria ũrathime show ĩno Jehova Ngai ũgitĩre Karo Mwathani na producer wake Mwathani maheage kĩrĩa gĩothe marabatara Mwathani na nĩgetha mahunjie ngumo yaku na njĩra ciothe ũrĩendaga na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana tũcokia ngatho. Amen. Wow, thank you so much Joyce. Nĩ ngũkũhe kanya gaka rĩu nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa ũngĩkũbatara. Nĩ njũĩ nĩ waheanĩte namba thĩinĩ wa show ĩyo ĩngĩ but o ta mũtugo nĩ ũrĩheanaga tondũ wa mũndũ ũkũbatie. Please ndũkĩmere namba yaku ya thimũ na kũrĩa mũndũ angĩgĩkuona. Mwĩroreri namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 269 469 0728 269 469. Ndaigĩte hĩndĩ ĩngĩ ndĩ mũini page yakwa nĩ Joy Njunguna M. Thiĩ nĩ wĩrorere nyĩmbo ciĩ hau na nĩ cigũkũrathima. Yes. Wow, thank you so much Joyce. We are so grateful. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhoera nginya show itũ ona producer witũ na arĩa othe marerorera na tukaigua tũnyihĩte mũno na tũgacokia ngatho na nginya arĩa marerorera rĩ nĩ ndĩmeraga tondũ gĩkĩ gĩtagwo kĩrathi rĩ mũndũ akainũkia kaũndũ ihinda rĩu twahũthĩra itha rĩa ndagĩka 30 kana 40 mũndũ akainũkia kaũndũ kangĩmũguna and I know in this show ona ti kamwe nĩ tũũndũ ta tũtano mũndũ akũinũkia niĩ nĩ ndathoma kamwe kau ka mwana agĩcroll
Marambia kuhamba. To motivate bana. Akahota gukinyokia makinya maigana ona. Yes. So I'm so grateful. Namba cia Joyce ni cicio iri hau screen-ini yaku ungibatara gukorwo agikwariria kana akiariria couples kundu ungimenya andu marabatara kwaririo makanitha-ini ona kana airitu na anake aria turi nao society-ini kana thiini wa mathukuru. Ucio niguo wira uria Ngai ekirite taranda thiini wake koguo no ukorwo ukimuteithia kumika atia kumiandandura. God bless you so much ni undu wa kwenda kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. Thina mbere go subscribe ko like ningi uga share no ka like content itu. Ngai wa muone agukorwo agikorathima koguo tondu iyo niyo support iria nene muno ungikorwo ukinengereria kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. Tucokerie ngatho mukawa uria tuhete ha gwikira interview muthenya wa umuthi. Mukawa uyu uretwo The Nicks and Aces mukawa uyu uririri nona wi Thika Road hari ogwo Kenyatta Road ya barabara iria igutwaraga nginya Gatundu town ri umite hau na barabara iyo hau magomano-ini mau ma Thika Road na barabara iyo ya guthie Gatundu town wambate uhituke shopping center mbere itagwo Maram wokoka ukuhituka estate itagwo Riverside hau tu utana kinya shopping center itagwo Kimunyu guoko-ini guku neho ukuona handu hena kibao kiandikitwo The Next Place ukuingira hau kabarabara kauga kuingiririe ta karathi kahwa-ini ukore giikaro giki guku ni kuorona kuri mbica-ini icio ciaku kwina miti miega kwina ciiruru kwina kundu kwega gwa kuhuruka mahua na ni uria mathakaragia kundu guku ni kundu andu mokaga kuhurirwo mbica ako ni cia mohiki kana cia birthday ni kundu andu mekagira mohiki thiini wa iharo iria mari nacio no uke bridal shower no uke micemanio ya makambuni kana no team building ningi kuri na nyumba ire guku kuri andu maheagwo kundu kuhoreru gwa gukorwo magikara thi nigetha matabanie micemanio itiganite kuri utungata mwega ndirona ithuĩ twina tumai twanyu oro haha hindi yengi twokita na ka juice metha-ini iria ni tugukoretwo twaria na twanyua ni kundu kwina utungata mwega muno na ni kundu gutheru muno iguru ri ogwo kuri na nyumba cia gukomborithia na wona wahurira Wairimu hau ogwo screen-ini yo yaku hena namba yake ni agukorwo agikuhe uhoro makiria uhoro wigie motungata maria mothe ugukora thiini wa giikaro giki ndugetigithia giikaro githaka na kihoreru ta giki na giguku barabara-ini ya Kenyatta Road. So God bless you so much. Na tutanathie kuririkania ati twina Kamakis phase 2 phase 1 ni rathirire thengio kuri aria mehokete Brico Homes ugoka no kaigithia na ithuĩ phase 1 ni thiru na riu tukaruguria migunda mieru iria andu already mambitie kuigithia na ni ingigwita nawe ukewionere migunda iyo site visits tutwaranaga free of charge ukamuthenya uria ukwenda gutwarwo ngari cia kambuni ya Brico Homes ni igugutwara wone migunda no cokio o haria ugukoretwo woyo iguru ri ogwo ndi turakuhe ihinda ria gukorwo ukirihira mugunda migunda yo ni ya thogora wa 800,000 Kenya shillings no ungikorwo tena mbia icio just place a deposit ya shiringi 100,000 then balance uthie na mbere kuriha kwa ihinda ria mieri 6 tutigukuhanyukia no kahora hari ukuonera mbeca ona warikia kuriha na ithuĩ tugeka uria kwagiriire tugakunengereria title deed yaku namba ya Brico Homes ni 0721 077 hura waraniria na mwiritu witagwo Pauline na ni agukorwo agikuhe uhoro makiria iguru rigie project iyo na iria ingi ciothe twina cio kwa Brico Homes Limited reke ngigutige na maria twina mo thiini wa thito cia Brico Homes Limited gea kurathime na rori magukumia ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura na riu ningi Karo twametera migunda makigura twambiri kumetera Juja Famu Nyahururu Thagana Nyeri Mai Mahiu and we've walked a journey all together. That is true. We thank God tondu gutuka mundu ni arehe mbeca office ya Brico Homes Karo agura mugunda na heo title na ngimagaka it's really motivating no kana serve purpose kana no waruta wira wa Ngai because most of the time people would nimeko reason tare biashara which is okay because at the end of the day we are in business but all said and done ninyonaga tundu turutaga wira wa Ngai tondu twani karinjaga andu akio tuhenaga payment plan njaga ati tonginya urihe mbeca ciaku cash no urihe kahora hinde mundu ucio arigia mugunda wake ambie gwaka kanyumba gake ni arikire gahunda twana twake kuga atiriri kugerera Polo Iganjo na Karo Kinyugo ni majaririe na ngĩigua tondu ndiciragia no ngĩe mũgũnda ngĩgĩa na ngĩaka na nĩ marĩ tũhoyagĩra nake Ngai agatwĩka wega tondu Ngai nĩ watha. Wow, thank you so much for rĩu rĩ o tũgĩthiaga na mbere rĩ nĩ twamera twĩna very good news for them gũkũ nĩkũ tũrĩ Paul gũkũ nĩ Ruiru East and this is phase 2
ya mugunda tuta blossom dew we guku kamakis iwingagira haria kamakis kona ukaingira goko guo riu wakingira guku ngwicira ni ugwibatara kuona na wega video kira gitumaga mwirori rituke mugunda ri tutingithi gucutira mugunda wa neighbor tondu ro tugithitangwo and then number 2 tutingithi gucutira haria hena nyumba nigetha tukuonie tondu woka gukona mugunda ri ni ukoragia nyumba ira ndonaga video ini iha so oguo kuhana that is exactly how things are here so we are in Kiambu County Ruiru East kundu to kamakis wingire haria thiini eni